tugacokia ngatho ni undu wa kuguthi na mbere na kunyitũkana makio ni ngoragwo ngĩkeneirio hindi ciothe tondu nimenyaga mũhuro ũyũ wa riũa twĩgwa kahinda kanini koguo ikaraga ũkenete hindi ciothe tiga kũrakaraga ohagira andũ na ihenya mũno makĩria na ũgatiga gũkua mĩrigo tondu ũngĩkua my friend utazeeka mitigage ukohagira andu mundu uria atarenda gukuoherwo ni weri kana gukuohera ni uhoete muhera ri aendelee kubeba mzigo peke yake no ri weri ikaraga ukenete tondu Ngai ni akwendete ni ikireka ringi turacokererie na Kamau wa Dhahabu Land Limited na ngakuririkania ati ni kuria mwena wa Malindi town na ni mwena muthenya wa Juma mweri 9 koguo tigaritie thiku kidogo na andu aria makiri na mieke ya gukorwo ni mararihirwo ri tiga gukorwo githi kugura indo icio urenda guthi kugura nga TV ni ukaria wakora mtu wangu thie uigithie na nikio ena wendi muno wa mbeu njithi na aretie ngiri 25,000 only at a tab deposit tondu 50 by 100 ri arakunengera na 65,000 na kindu kia bata muno tondu arenda gukuiga wi mwanake wi muthuri mukuru utarenda gukorwo ukigirika barabara-ini ni bathi anga ni migithi arakuingiria Jambo Jet thaici cihurite ithatu na ni ya kanera ihura muthenya wa Juma mukomboka mucokere o haha uthibonio mugunda waku wiha na nigetha gukorwo ugiqualify free ugiqualify ni kuriha ngiri 25,000 ta deposit na namba yao ya thimu ni 0707177177 na wewe wa officiri ndirakuririkania no ukorwo gituma ndomereri nguhi ukandika ritwa Dhahabu ugacoka ugatuma kuri SMS number no kaimara kwambia gukindumira hana tini Dhahabu riu ri ugagikorwo ugituma kuri riri ugatuma SMS nguhi kuri namba ukandika kiugo Dhahabu ugatuma kuri namba 22384 kana uhure thimu namba 0707177177 kana ucere wa ofisi ciao haria mwena wa Ruiru Wakulima House house stage-ini gorofa ya mbere room number 109 atitauga anake matige kuigerekania na nduka thina uri koragwo na kiona ngina andu makigia depression tondu Facebook ni njega na ni njuru na ni kwihinde yakinyite kanjikira depression ni njenda kwari from life experience niguo ukarwara rata kuma progress ire niguo na wewe haha we chini kiratu ni kiinamire ndika ndai na karatu kamwe ka brown ni kiinamire koguo warwa we compare na arata aku depression igacoka ugakorwo ngina self esteem yaku na this is a mechanism ngoma atumagira noguo niguo ingenda kwira andu Ngai ni biology tugithoma biology yugaga atiri hingo ciothe mutumia na muthuri moka handu hamwe muthuri arekageria kiria makiria ma milioni cia matumbĩ niguo no kamwe tu kafataliza niguo mokaga hamwe niguo na gagatura mwana koguo gatakati ka mamilioni koguo undu uri ungenagia ni atiriri kana wa considerwo ku kana ni githaka-ini kana mamwanyu ni kuri pwaripirwo niguo kana gwathiria atia niguo kana we waciarirwo gwa thini kana mutie mwakomaga mitaro-ini undu ni atiriri ihenya ria andu milioni 10 kana milioni 4 niguo aumirire wi muhotani good hallelujah ucio ni undu uri wa mbere niguo undu ungi wa keri Ngai agikurehe guku thi nduokire guku thi wita accident niguo wina kindu ukuite thiini waku ucio ni undu ungi wa keri ubati ko kimenya niguo na muthungu akiuga atiri we are uniquely designed niguo to run our own race yes koguo ihenya ria Wangeci tiri ria Kamau true koguo why are you comparing with Wangeci na mundu uri ungi koguo menya ni rite Kamau we ndi haha oko ndi kurathuka ndira kurathuka 100 mita ndirathuka handi waika no wambi kwi compare na mundu muna na mundu muna ukugia depression niguo self esteem yaku yukethi niguo na ngom amenya to ni yoka thina ni amenya kirio kuite thiini waku we ukwenda kunywa njohi ukwenda kunywa bangi kana ukwenda gwika maundu maria matagiri kana gwetha ma sponsor koguo ikara muturire uria wi waku na wita uko we mwenyewe kwina program tukorwo nayo tugaga atiri discover
to recover niguo wambe witaukwo niguo urikabe kiria kiurite ona mweri wa kana ndukimaririkanie ni ure wina githomo kia nake twina githomo kinene muno kia nake haria Ruiru yes haya ni njui kwina ciuria urenda gukorwo kiuria ni undu wa dhahabu na ndiraga kurikania ni Juma na ni njui kuri andu mena ciuria ndukariganirwo ni kiuria kama ukiria nguritie atiriri kuri mundu waritie atiriri mugundo ucio search irekwo ku search irekwo kuria Kilifi mugundo ucio nowadays migunda ni devolved to county government koguo mugundo ucio wa Malindi Fraha Garden within wa Kilifi County koguo ukuya title tuthi hara Kilifi weke search igutwike just a one day na njugio horo wa na thiko ici nginya kwi online no andu aria ma bookite na me hakwe kurikia by the end of this month ni makona title ciao kana kiambiriria kia mweri uyu ungi mugondo cio wina title yandikitwo ati title yandikitwo Dhahabu Land Limited koguo gutire process fee mukwambia gwitianga mundu anga process fee anga ria mugondo uyu mwene anga daria tunengera title kire tugacandania nawe tugacenjania nawe na ngiri 20 na title noguo twekire twikaga project haya ndirenda ukorwo kiuria ciuria tondu ndagikuriria kiuria kiu ndaririkana tondu wathie last week ni kioririo hura thimu na nigetha varanirie na Dhahabu reke mundu uria wina thina ucio akorwo kiuria tafadhali agikorwo nduri na kiuria kia mugunda please reke andu aria angi mahure na nigetha nao maigue wega tondu riri ithe kamemeti gaitu ithuothe tafadhali na ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Mama Sami andu aria othe Kiunesi wa Githogori Ngura wa Thika andu Sami wa Samtech wa Kamau wa Zuku Alice Rispa andu acio othe ni thengio ni undu wa gutunyitaga mbaru big up ni kurikiriria turarikiriria Kamau riu ri ni Juma thaa cigana andu magatungana haria Ruiru by 3:30 au tucoke tuthi maguru ngari citu ci hau cibranditwo Dhahabu Land Limited cikuoe cigutware airport by the 3 niguo ndege ikombuka tuthie Ruiru mundu andu aria me Ruiru tukugania ciragia mukwambia gutwira tuwe bunda tuthie tucemanie airport apana ni tutite aigithie aitu na ni tumahete gitio kiria kiagiriire to ni matuite matu ma kuingithia na ithui koguo andu othe aria me Thika aria me Murang'a aria me kutugatungana hau Ruiru town wakulima hau office-ini citu na mundu ogoka na gibande giake original ID oke hau Ruiru by 3:30 andu othe makorwo me hau by the 1 niguo tukauma hau bathi citu ciothe cigakorwo cibranditwo Dhahabu Land Limited tuthi nginya airport by the 4 na ndagika 10 tugakorwo tukirandi Malindi airport ni Jomo Kenyatta no Jomo Kenyatta na koguo twastungana kuu ri by the 4:30 na ndagika 10 tugakorwo twi Malindi hau ni ugakora bathi citu bado cigwetereire kuu ciandikitwo Dhahabu Land Limited Malindi town Malindi airport wala na andũ arĩa me Malindi andũ arĩa me Mombatha andũ arĩa me Malindi mugacemania town tugacemania hau Toto Malindi Toto au ni awa Sami riu arĩa me Malindi tugacemania hau Malindi Toto na waka hau Malindi Toto ni ukona bathi igakorwo hau na mundu branditwo Dhahabu ugakorwo hau na ngari itu Nissan igakorwo hau koguo ri ni ukona ngari waingira hau ukaregister ritwa riaku na ID number yaku ukaingira bathi ukahuruka by the 5 tugakorwo twi Fraha Garden Malindi kihenjwe kuona njira nene muno nyama choma igakorwo na hau niho ngukaga ni gugakorwo na irio ma gutikindu gitagakorwo tukenderia irio irio cirugamirwo ni Dhahabu koguo ni kuingira ndege na kuria ni kuingira ndege na kuria wira wakwa munene gukua gibande wira wakwa ni munene gukua gibande na guthi kuhutia bacon yaku mugunda wakwa umite haha ngina haria na hurwo selfie haya reke tuwe thimu kamuira ho we Kariuki Wangeci yoyo uhana atia niko fiti Kamau uhana atia ni kwega muno gitoko Kariuki wa Gatanga niguo good no turamwirorera niguo ni ngoda kurika mu atiriri
Kali to de gone sata de mugari diere. Niguo. Ya nikivia kurathira ri. Ehe. Na kana igia mbeca no ke guo ni ndege joke Okuwa ni ndege ugithi gwika atia? Ita muri ni ndacere. Todo andare ni da ku ni ndege na di da marindi. Ona nguku no ndege. Yo ni nguku no ndege. Ranga dino na fasi ya ndenda kuigire nguka. Aza ndongiri 25 au ndenda gucokeria Kariuki. We ndongiri 25 na niguo wathukumire we. Ai. Okay, sawa. Thank you. Reke tuwe thimu ingi. Ati hata kuku ni ndege. We, hello. Hello, Wagati. Yo. Tato legeta in Jesus name. In Jesus name, amen. Riu goko ndwage kinya rwa kabai pazo kali na mundu ro tira gwetagira kanyama karia waregire. Niguka. Riu toria murato cio itutirire wa Dhahabu Limited. Niguo. Tondu agitira kwesata niguo twacemania o haha wiru ni gacikanithia haha bypass ri. Mundu uteyandikithitie ri. Atoke. Mundu uteyandikithitie ri. No ke on that particular day gara hende ndeni yaku yandikithia. Ke atwire ka no ke na mbeca farifari. Nigategeria na tenda ya karuyo kuria Marindi. No ri ungiaga ndege kwandikithio ka ndege ni hurubaro. Cokia kiu. Reke tuenge. Hello. We. Hello. Mambo. Fiti. Ni Ati ni nani? Haya. Hello. Ni aje? Haya. Atirire. Ngoda kuria kiuria. Oria. Ngoda kuria atirire mundu agira ngo lego this time. Na unakona chance nyingi. Nikuuria thaa ici. Kai wirima. Allo. Kai niki urario horerete uguo. Okay. Haya. Sawa. Ndanyita. Alafu ri. Haya, alafu he undu ngigwenda kuria. Uria mwana witu. Mundu uguo maraiga mundu aberihe 25,000 ri. Alafu arihe icio ingĩ na mĩeri ĩna rĩ. Nĩguo 6. Mĩeri 6 sorry rĩ. Ũngĩrĩha ciothe wambe ũrĩhe icio 25. Coke rĩngĩ mweri wa mbere mweri wa kerĩ rĩu ici ciothe hamwe. Reke atwĩre tondũ nĩwe mũndũ ũci ne haha ĩtiguo. Njĩtagwo Antonio Kathe kuma Thika. Sawa Antonio. Haya. Kwina ĩngĩ Josh. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Kĩũria kĩambe woria atĩrĩrĩ, kwĩna mweke ĩngĩ. Mweke ũcio ũngĩ ũroka nĩ mweri wa 3. Nĩguo. Mweri 9. Nĩguo. Nĩ gwakorwo na trip ĩngĩ ĩgathio nĩ gũcommunicate kuma ofici. Koguo mũndũ no ambie kũrĩha thaa ici. No ambie kũrĩha. Nĩguo. Na ũmenye nĩ tũkiumaga harĩa thibei ya mbere na ya kerĩ thia yagĩrĩte. Nĩguo. Haya. Ũcio ũngĩ nĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, ũngĩrĩha cash kuna discount umuthi na rucio mundu wothe ukuriha cash ni akurira ciringi 55 cash wariha cash umuthi ukuriha 55 umuthi na rucio wehererio 15 10 toni 65 wehererio 10 wariha cash kwa kuna discount ya cash na mugundo ti andu maraigua ati nduhutitie barabara niguo gwikuria maendeleo marathi na kuria kwina ukuria urakura na kioneki gitu twita Dhahabu Land Limited ni gwethera aigithia opportunity. Kiuria kingioria atiriri mundu no arihe muthenya ucio wa ndege wa guthii ndamwira ni undu wa booking ni tondu wa booking na kuna logistics citumagirwo ukibuka ndege koguo ndege ni ikoragwo turoria aigithia aitu na andu nemenda kuigithia marihi umuthi na rucio latest muno ni Thursday. Koguo wakirie Thursday ugaikio trip mweri wa 3. Niguo. Yes. Asante sana. Reke tuthome ndumiriri igiri kana ithatũ na nigetha tukorwo tugithi ikereka the other one. Ndumiriri Josh
Ndomereri igi ya kuma SMS igakiuga ni mari na mugunda igi na Ikuru mundu angikorwo na nyumba na tinde kuno mamigure merekie macoke kuma merekerie macoke kwendia no anyita kiuria kiu mwina migunda igi na Ikuru na mundu wina nyumba itarikite no mumigure murikie mucoke kwendia. Mundu ginaki igakiuga who is this? Kindly, what is a guarantee do you give to your customers? Guarantee ni taito ukathi ukarora na ukariha mugunda ndiramwirire mwikage search Zipora wagesi ni ndirendaga kumbuka na ngiri 25 kubuka kumbuka na kubuka kai hakiri no tiganu uriku kumbuka na kubuka no riu beja niwe washimani. Okay, ne gukorwo no oria kiuria kiu wa buka sina ciringi ngiri 25 icio igi urari hana balance igutika ciringi ngiri 40 koguo ici ingi nicio gakorwo kiri hana cio o mweri na Ikuru twina mugura turaraunji haria Joko niguo na niturahingura office na Ikuru na mai mahiu no ndugukireheo imenyithia guku nigetha umenyithia andu niguo tumenyithia ndio yes kiugo kia mwisho ni kurikiriria turarikiriria Kamau kiugo giakwa kia mwisho ringira aigithia ni ati mahinda maya ni mo mega ma kuigithia na Ngai ni akuhete kamweke na Ngai akurehera Dhahabu Land Limited na tukite kuhonia sector ino ya migunda tu providaga migunda genuine na kundu gurakura kugo handu hothe twaraunchi mugunda wa Dhahabu menya kwina opportunity ya gukura na andu ra makugura Furaha Garden before mweri 15 mundu wothe wakorwo urikitie na mundu wothe ona utagakorwo urikitie ni akona title deed yake koguo andu mathina mbere na guka office magicainaga transfer form Furaha Garden marindi moke macaine transfer form niguo tuhote kuruta title deed na ihenya muno ugawa moya murathime arathima Media Max na Ngai arathime tabarino na yakiria yari kiratha amen in Jesus name tutikionane Juma Wakulima House haria Ruiru. Thank you muno na ni thank you muno mwana witu na ni wakigwa utige gukorwo kigerekania mwana witu mbeu njithe muno makiria ndurenda gugakorwo wika cucu kaharu kana kaguka kaharu tafadhali tiga kwigerekania na andu tondu wombirwo wi wiki muno makiria thiaga na mbere na gutengera haro yaku tiga gutengeragira ati nigetha andu muone ukomboretie angana guku anga apartment cia kumakugane wahara no matiga kugana my friend wenyerekie tha ici ni undu wa rucio rwaku na nigetha wigithie gutire mundu utenda ukorwo gitwarithia ngari njega na gutire mundu utenda gwikira nguo njega na kuganwo no angikorwo kuganwo ri wakura ukoragwo ugietha mabuti ri what is the need ndugetigire wi wa bata na Ngai ni akwendete tiga kurora githomo atenga ndu athomire Ngai ndaroraga maundu macio mothe ona tugikoragwo na magavana mageire D na kwina andu mena PhD na makoragwo me thi wa magavana mau koguo nikiria ukwenda we ukira mwana witu na wigwatire utonga na no tugutonga in Jesus name.